Maria Wirekererie Inooro hwaini. Kanitha wa Gatoreki Diocese ya Meru kuria Gavana Kawira ahohe urekeri. Mutumia umwe kuhigiririo mathiko-ini ma muthuri wake mwena wa Murang'a. Daktari wa University ya Kenyatta kuruguria mubango mweru wa kurigita kansa ya nyondo. Ni gatho cia mwanya muno Wirekererie Inooro haria ungikorwo wiroreire no ni ceceni ya Inooro TV ciarite wega thaa imwe maya ni mathaa ma hwaini mathaa ma kumenyithia maria tukuhaririirie mutawirito na njira ya shikono wa ngari wa masharia njitagwo Ken wa Kuraya. Kanitha wa Gatoreki Diocese ya Meru wirite Gavana Kawira Mwangaza ahohe urekeri ni tondu wa kuruhania na ugumania ruhonge-ini rwa andu ethi. Gavana Kawira augite ati ceceni ya mathomo ma andu ethi mwena wa Igoji yakitwo mugunda-ini uria wagiriire kuramatwo ni thirikari ya county. Eri kanitha wa Gatoreki niwe gwatire no rarandura county shiringi milioni 7 ni kuhuthira. Wairu wa Nyambura aratuhingurira mohoro maitu ana ripoti ino. Gavana mubanire wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza ni atumurite barenge rita riri na kanitha wa Gatoreki uria uramurandura shiringi milioni 7 ni kuhuthira mugunda waguo mwena wa Igoji mathomo-ini motungata wa andu ethi. Sisi hatuna vita na yeye kama kanisa hata kidogo, na tungetaka yeye kama ikiwezekana kiweza kuunganisha Meru kaunti vizuri. Tungefurahi sana kwa sababu alichaguliwa ili atuunganishe pamoja, sio kufanya tutengane kama vile amefanya saa hii Igoji. Gatagati-ini ka mweri uyu Gavana Kawira ari icera-ini ria ceceni ino ya andu ethi agitongoria mahoya arerikana ati augire kanitha wa Gatoreki ni uyukitie mugunda uria wagirire gukorwo ukiramatwo ni muingi, miario ria ikoretwo ikiariririo na mihehu utongoria-ini wa kanitha uyu no riu ni umukanite na kanitha ugite ati urenda Gavana auhoye urekeri ni kuukuruhania na uici wa indo cia muingi. Tangu gavana aongee maneno mabaya juu ya kanisa ndio shinda yake ilianza. Kutoka hiyo siku hajawahi kulala na atarara hata sasa. Mbanga akuje aombe msamaha. Hata kama ni serikali inapigana kisiasa na siasa ile nyingine, wewe tafuta kiraito mahali yako, wewe tafuta wale wengine, tafuta akina nani kisiasa, lakini nakuomba mandram, kama unataka mimi ninyamaze, wachana na Catholic. Mugunda uyu wari wa thukuru wa imwana wa Igoji na wari rungu rwa ramati wa kanitha wa Gatoreki. Thukuru ucio wahingwo, kanitha wendaga guthamiria tabarira ingi ciayo guku, indi Gavana Kiraitu Murungi agikiranira ngirimiti na muthikabu Celestius Mugambi iria yetikiririe county ihuthire mugunda uyu na tabarira cia andu ethi nayo ikarihaga kanitha. Gavana Kiraitu aratirihire itina riake na thirĩ wa kanitha wa shiringi milioni 7. No Gavana Kawira anyitirire ati mugunda uyu ndwagirire gukorwo ukiramatwo ni kanitha tondu ni wa aikari a Igoji, noguo wagirire gukorwo ri rungu rwa thirikari ya county, na agikorwo mubango o wothe wa kuguna muingi ni wagirire gutabanirio haha, gutire mundu wagirire gwitia ona ndururu. Ni ndugamano ihiuhitie marakara ma kanitha na ma arumireria Gavana Kawira Mwangaza undu utumite igongona riri rithamio kuma ceceni-ini ya githomo kia andu ethi ria ragucanirio kuria rirabangirwo nginya kanitha-ini wa St Mary's Igoji na rigatabanio rungu rwa urangiri wa maabitha a borithi thutha wa uhotekeku wa ngui kumira kumbuka. Hii shinda tunaomba serikali kuingilie, wakae chini wa mshauri na yeye asikize ushauri, na kama anajua hatawezana na kusikiza watu wengine, tafadhali tunakuomba Kawira Mwangaza achilia ungavana. St. Lucy's here for the bride, primary and secondary ni ya Catholic. St. Joseph Integrated Primary and Secondary ni ya Catholic. Au watu bambishop na mapasta sijui wanaziita nini, ni shule gani wako nayo ile wanasaidia nayo walemavu wetu?
Ngerwa cia gavana Kawira ciambĩrĩirie na gũturumithania hĩa na MCA a mbunge ya Meru cigĩcoka igĩthiĩ kũrĩ commission ya kũrũa na ungumania ĩrĩa mũtemanĩirie thitango cia ũhũthĩri mũru wa wabici na kwandĩka andũ a bamĩrĩ yake mawĩra ma thirikari. No na atarikĩirie maya mothe, mũikari wa Meru nĩ arĩkĩtie gũtemania mbunge-inĩ ya kaunti ihoya rĩa kwenda Kawira ahagũrwo, ona gũtuĩka anyitĩrĩire atĩ aragagio nĩ ũndũ wa mĩrũgamo yake ya kwaga kũiguithio aune watho makĩria harĩ ũhũthĩri mũru wa kĩgĩna kĩa mũingĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Nĩ kũrarĩ na gĩcanjama itũra-inĩ rĩa St Mary's mwena wa Kĩharũ rĩrĩa mũtumia ũmwe ciana ciake amwe na arata maragiririo kũnyita itemi mathiko-inĩ ma mũthuri wake. Mũtumia ũyũ augĩte ona gũkorwo matiekĩte ũhiki na mũtigairĩ nĩ maraikaranĩtie kwa ihinda rĩa mĩaka 17 bũrũri-inĩ wa Amerika na makagĩa ciana igĩrĩ atanacoka gũkua kumana na marũrũ ma mũrimũ wa cancer. Victor Kenothia na ũhoro ũcio makĩria. Itũra-inĩ rĩa St Mary's wadi-inĩ ya Township gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ kaunti ya Murang'a nĩkuo gĩcanjama gĩkĩ kĩyumĩrĩtie mathiko-inĩ ma John Karanja Thegea ũrĩa nĩ mũndũrũme wa mĩaka 51. Andũ a bamĩrĩ ya mũtigairĩ makĩgiria mũtumia wake hamwe na arata ake gwĩkinyia kana kũnyita itemi o rĩothe igongona-inĩ rĩa mathiko. Mwĩrĩ wa bamĩrĩ ũrabatie kũrutwo mocarĩ-inĩ thaa 2 cia rũcinĩ, no thaa icio nĩ maraũrutĩte na kũũtwara mũciĩ kũrĩa arathikagwo, kĩhingo gĩkĩrangĩrwo nĩ mũrũ wa nyina na mũtigairĩ, na mageta maabithaa borithi kuma ceceni-inĩ ya Murang'a nĩguo gũtigĩrĩra mũndũ o wothe ũtarendwo ndanekinyia igongona-inĩ rĩu. Mũtumia wa mũtigairĩ nĩwe Jane Kasunta augĩte maraikaraga bũrũri-inĩ wa Amerika na maraikaranĩtie kwa ihinda rĩa mĩaka 17 na makagĩa ciana igĩrĩ ona gũtuĩka matirekĩte ũhiki wa kanitha. Mũkui nĩ ithe wa ciana ciakwa, tuikaranĩtie nake mĩaka 17 na tugaciara ciana igĩrĩ, ũmwe wa mĩaka 12 na ũmwe wa mĩaka 2. No mwana kahĩ ka mĩaka 11 rĩ nĩ kaingĩra gathi gakaigĩrĩre ihua tondũ augire I have to bury my dad. Ni waraigire I have to bury my dad. No ni tuhingĩrĩirio nja na tũrehetwo nginya nĩ OCS. Ũrecire nĩkĩ gĩtũmi kĩrĩa cũngĩrĩirie we ũkorwo ũkĩgiria gũkinya gũthika? Nĩo moĩ kĩrĩa gĩtũmĩte magirie, nĩo moĩ. Kũringana na mũtumia ũyũ, mũtigairĩ arakuĩrĩire Amerika thutha wa gũtorio nĩ marũrũ ma mũrimũ wa cancer, no wendi wake warĩ athikwo kũu, no andũ a bamĩrĩ yake tiguo marendaga na makĩiguanĩra mwĩrĩ wake ũke bũrũri-inĩ nĩguo athikwo kwao mũciĩ, na atekũmenya gũcoka agarũrũkwo agĩtĩkĩra gwĩkĩra kĩrore maratathi-inĩ mothe. Mũkui ũyũ ũkuĩte rĩ acangĩirwo mbeca nĩ andũ kuma UK and all over the world nigetha ainũkio, na nikio kĩratũma njarie haha tondũ ndĩraria nĩ ũndũ wa mbeca cia andũ cirutĩtwo tũke tũthike mũkui, only to come gũkũ kũgirio nĩ bamĩrĩ kũingĩra gũthikana. Rũgano-inĩ rwa mũtigairĩ hatirĩ handũ mũtumia wake aragwetetwo na igongona rĩa mathiko rĩgĩthiĩ na mbere, we na bamĩrĩ yao hamwe na arata ake mararĩ kĩhingo-inĩ gĩkĩ manyitĩte mahũa makĩinaga nyĩmbo ciao. Igeria rĩa kwaranĩria na andũ a bamĩrĩ ya mũtigairĩ rĩtinagĩa na umithio, amuona andĩki a mohoro matinarekwo kũhĩtũka kĩhingo-inĩ gĩkĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũra rĩa St Mary's Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kenothia. Na tugetikana na cia Murang'a tugithie na mbere. Mutumia wa munini wa President Dorcas Rigathi ni arathingata aria mari na uhoti amaruta uteithio wa irio uturanirwo na uria thirikari ikoretwo ikiheana niguo kuhonokia Kenya matanyiheire milioni 25 aria mangetheirwo ni ugwati wa ng'aragu. Kwitokera tabarĩra iria akoretwo agitwarithia na mbere ya kuhothithia irio kuma kuri andu a wendi mwega, Dorcas ni akinyiririe kana ni makinyiririe family tanyiheire ngiri 10 kaunti-inĩ ya Narok, Laikipia na rĩu uteithio uroretio kaunti-inĩ ya Makueni kuria heanĩte irio kuri family ngiri 5. Wangari Maria wa Muigana ena riboti ĩno.
Dorcas Rigathi uria waretie ari kaunti-ini ya Makueni kuria atwarite uteithio wa irio kuria andu 5,000 icigo-ini cia Makindu, Kibwezi ya ithũiro na ya irathiro, augite thirikari ni ihotorete gutigirira gutire mundu ona umwe bururi-ini ugute muoyo kumana na ng'aragu. The people of Makueni know very well how devastating this drought has been. The health and the survival of our communities is at stake. The national and the county government are already hard at work implementing interventions to address the crisis. Oho uteithio uyu uibaibitio ni thirikari nene na makunia 280 ma mboco na mucere maria megutwarwo mathukuru-ini. Na nikiona watoto wakitaabika na wakisirai shule, inaonyeshana kuna kazi ambayo tunatakikana kufanya kama serikali na kanisa. And we must hold hands together and unite to serve the people of Kenya. Na niguo gwetha kihonia gia gutura gia kung'ethanira na ng'aragu ino, thirikari ina mubango wa kwenja demu na thiranga matura-ini matiganite kaunti-ini ino. Vakwe Dam shall ease irrigation and contribute to power generation in addition to supply of clean and drinking water. Hapa nina shamba kubwa 58 acres ambayo hao wananchi wamesema nitengeneze damu. Mkituongezea kakitu watu watapata maji. We have the largest producers of mangoes, largest in the country. And in January hapa maembe itakuwa inatembea, itakuwa nyingi kuliko watu. Gavana Mutula Kilonzo Junior ogereire ati ari na mwihoko wa rwimbo rwa wagi wa irio gukinya muthia kaunti-ini ino wona mibango yothe ya kurehe mai na kugacirithia urimi ya kinyanirio. Tumeweka mpango mupate mbegu kila ward milioni 5. Kwa hivyo mkipata mbegu muhakikishe kwamba hiyo mbegu imepandwa. Ihoya nirikitio kuri aria mari no hoti, kambuni na ikundi cia andu a wendi mwega cinyitanire na thirikari guthara muingi ng'aragu-ini ino iria ni onene kuonekana bururi-ini kwa ihinda ria miaka 40. Gerifotera Inooro TV, Geto Wangari Maria wa Muigana. Ni wati wa ng'aragu na tukwamba kuhumuka oro hanini tugicokereria twina mangi maingi. Na tugicokereria arigitani atumia Murang'a kunyitanira gwaka thibitari mwena wa Keno. Mazao Flourish ni ongagirira magetha maku na gicunjĩ kĩa 25 na nĩ hũthĩkaga harĩ mĩmera yothe. Gũra Mazao Flourish fertilizer agrovet-inĩ ĩrĩa hakuhĩ nawe na thogora mũbacĩrĩre. Hũra thimũ 0725806086. Did you know that omega-3 and vitamin D have benefits for our bodies? Try 7C's cod liver oil. The liquid fill capsule contains omega-3 to support heart, brain, and vision, and vitamin A and D to support strong bones, the immune system, and help maintain healthy skin and hair. Try 7C's today. Also available in your nearest pharmacy, 7C's multivitamin syrup. No aguku. Turakunyitwo geni mukawa-ini wa Bantu Africa Resort and Spa uria uri barabara-ini nene ya Marua ya guthii na Nyuki. Uyu ni mukawa urakuhe motungata ma kirathi kia iguru makiria ukaukenerera intercontinental cuisine ona wicanjamure na kahua utangitigithia karuge wega utinde ukengete muthenya mugima ukawiyonere bar and lounge itu iria iri mithemba yothe ya kinywaji kiria ungienda na cio room cia gukoma ni theru na cia kirathi kia iguru. Twina room cia gukomwo ni family ona cia honeymoon. Oho tuli na hall cia micema onawe ukite na twana twaku kwina swimming pool, ziplining ona water rafting games. Uyu ni mukawa mwega hari we ukite na family yaku na icera ria gibiashara. Bantu Africa Resort and Spa. Come in as a guest, leave as a family. We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. Why pay more? Nunua Nice and Lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. Inai-transform dry skin kuwa deeply nourished na kui-smoothen. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion.
Kabuni ya Roiro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Nyongera kama sara 36 liters wa ulidhani na shilingi 50 isho na igiri mana manana mweli ubone shilingi igiri 54 dukataga nyongera kama sara. Oguo niguo aria marahuthira irio cia mahiũ cia Joy Max marakenerera Joy Max Feeds kuma Joy Millers Limited. Go chai witogo chai kamoche durehemu avocado twade huku turahanda mite ni mugunda mweru wa top care guku matu kuria wagura mburoti turakuhe mite ngurani ya matunda kundu guku tuguturekeirie mai ma borehole tugekira matangi ma kuigana namo mai tugagutambiria okay kwena electric fence na sitima ni weno naguo thogora ri tukinangitie tukatinagia ginyagia 195,000 only. Tucerere Roiro Greek Towers kana tuhurire thimu namba 0708 000 999. Top Care ni mucio waku mwehokeku wa uigithia. Kambuni eno ya Maridadi Motors ndamenyeire TV magitangatha uria ungihota gwiciarithia mbeca ciaku. Ndena miaka 6 kwao neginyetie mburi 30 ndaciona ikiumagara ningenaga muno wina mbia ciake ciokuru-ini. Maridadi Motors no uturi omiriagira toria ndimiriagira tondu ngoragwo ndimieterire o mwisho wa mweri na ni maheaga kindu kiega kakena. Araniria na Maridadi Motors kugerera 0798000111 kana oroka ofisini rocio haria Ridgeways Kiambu Road kungethera Total Petrol Station. Cheza Shabiki Jackpot bao kila siku ili uwe milionea. Tuma ujumbe mfupi ukiandika neno SJM kwa 29063. Nina furaha zaidi kwa sababu nimeshindia shilingi milioni 5. Nina mpango wa kuongeza biashara. Usiachwe nyuma. Cheza Shabiki Jackpot bao kila siku kwa 20 bob pekee upate zaidi ya milioni 20 kila wiki. Shabiki.com ni makao ya washindi. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Orige tugacokereria na tugithi na mbere ngwatanio ya arigitani a atumia kaunti-ini ya Murang'a ni yugite ni kwamura thiku cia kuheana urigitani utari marihi thibitari ni uria yakite mwena wa Keno. Thibitari ni ugathikitwo mashini cia kiriu cia gukurana mirimu ngurani ya atumia irira huthira kuria atumia maikarage magithimagwo ugima wao mahinda kwa mahinda niguo mirimu iria ekiri na niguo Icera-inĩ ritũ gũkũ turacemania na Susan Wanjikũ kuma mwena wa Makuyu okĩte kiriniki thutha wake kũrigitwo na njĩra ya gũthĩnjwo na thĩna ũrĩa tũire naguo wa nda kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ ũgakinya mũthia. Ndakinacwo kahinda ga thikũ ithatũ kana inya ũguo rĩ nĩndatuĩkire wa kuma ndĩ mũndũ mũhonu na ngĩthiĩ ngĩnaci kĩronda na rĩu niĩ ndirĩ na thĩna ona ũrĩkũ na ngaigua hũthĩte ndeyo akĩhũtha
na riu tigano haria mundu akigua tende ayo akihutha na riu tigano haria mundu akigua ruti mundu wekirwo hanyukia ri ndiraigua riu ta mundu ucoketwo ni hinya wakwa wothe na ngakenerera thibitari ino. Nake Anet Njoke umite mwena wothe ru kaunti-ini ya Nairobi na aratwira atwire na thina kwa ihinda ria miaka 6 acaragia kundu angirigitirwo amu ni anogete ni gucaria mwana. Ningoretwo na thina wa cyst kwa alama ya cesarean imegrow hapo, then had a uterus, nikwele na fibroids zimekuwa huko for a long period, na hope niguru tuoshiothe, then nigukorwo ndisawa. Ndagitari Karanja wa Mugo ni ataririo ria atumia ingi mangithema mirimu miingi iri mahatagiriria. Turakinya handu turathugura turigatiriri aiko atumia itu mahana uri ni atia tungimekira ni tureciiririe no tuhote kumakuhiriria na njira ya guthiginya makanitha-ini kumathomithia baratha-ini turathi tukamathomithia tukimeraga ukai turore thina wanyu uri hana tumenye ni atia tungimwikira tondu o uria thina waninwo gatene noguo complications necio cinyihaga. Arigitani aya matabanagio urigiti utari marihi mahinda kwa mahinda mwaka uyu magitanywo guthima na guthurima mirimu ya atumia kiambiriria kia mweri uyu twerekeire makihuthira macini cia gikiro kia iguru iria cigathikitwo guku. Riu andu ni moritio guthiaga thibitari guthurimwo mirimu na matari arwaru. Uguo no njuria atumia tondu ni tukinyagirirwo ni hindi ya gukira na mirimu itu na atumia tukoragwo turi arwaru tutikae gwitikira gukiraga na mirimu itu tutuike agwetha urigitani kuri thibitari. Mweri wa November wothe tu dedicate atumia na turawita Mother Care Month. Iyo niyo turonire iofera njega muno tungihota kuheana kambuni ingi kiheana service wiki yao na ithu turigete kuheana Mother Care itu thiini wa mweri wa November tuhote kunyitana na atumia itu. Santa Mo ni umwe wa thibitari iria ciukite kwa uratumia murigo uria makoragwo naguo wa mirimu itiganite guku arigitani makimoria kumiraga guthimwo ugima wao wa mwiri mahinda kwa mahinda. Wirekererie Inooro TV kuma Santa Mo Keno kaunti ya Murang'a. Ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Na tugicokereria ikereka ria gatatu ria mbĩtĩka cia ngudi gũtabanirio kaunti-inĩ ya Laikipia. Mazao Flourish ni yongagirira magetha maku na gicunjĩ kia 25 na ni hũthĩkaga harĩ mĩmera yothe. Gũra Mazao Flourish fertilizer agrovet ni ria hakuhĩ nawe na thogora mũbacĩrĩre. Hũra thimũ 0725 806086. Hihi ciana ciothe gũgakũria mĩgũnda ĩkĩgaywo nĩ Dagmar mwarĩkũ? Dagmar Lawrence tũkũreheire Victory Gardens kilomita 2 kuma Kangundo Road. Bei nĩ 380,000. Makutano bei 295,000. Deposit ya mĩgũnda ĩno yerĩ no 50,000. Tusonge Malindi by plane 50 by 100 bei 100,000. Deposit 30,000. Electric fence Maina Thitima Zippo. Title deed ni hapo hapo. Thimone 0740 888 111. Dagmar Lawrence. We promise we deliver. Have doodles taken over your home? Get Bolt and get your home back. Unlike other insecticides made from toxic synthetic pyrethroids, Bolt is made from 100% natural Kenyan pyrethrum, making it gentle on you but deadly on flying and crawling insects. When doo-doo strike, stop them dead. Get Bolt insecticide today. Nice and Lovely imetunza ngozi yetu for over 25 years. Sasa inatujali with the best of her jelly na the best of her cream. Sawa. Gundua jelly in cream ya kwanza duniani kutoka Nice and Lovely. Nyepesi kama cream na inalinda kama jelly. Nice and Lovely jelly in cream leaves no grease. Jaribu the best of her na the best of her creams.
Golden Dreams Land and Properties Limited twina ngatho tugikungwira miaka iri nikio turakunegereria mburi waigithia na ithu project-ini citu nicio Malindi Precious Gardens area daika 45 kuma Malindi Town hakuhi na iganda cia Shubeta Cancelled na Malindi Sold na thogora ni ciringi 120 ukabuku na ciringi 35 ukegera mweke wa guthie site visit na ndege kana Matu Shani Gardens daika 15 kuma Matu Town na mita 200 farafara-ini ya Ekalakala Ekatini Road bei ni ciringi 200 maikomi cash kana ciringi 230 tukariha na installment na thogora uyu ni hamwe na title deed. Kuna broti ni omthenya wa Wednesday na Saturday tuhurire thimu kwitukira 0718004455. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Newsfeed Ultra Concentrate is my mom's choice. 1. It is 4 times more concentrated. 2. It's ready to use, no need to dilute. 3. It's packed with 4 times more fragrance. And it smells so good. 4. One bottle gives you 40 washes. Newsfeed Ultra Concentrate is 4 times more concentrated. For 4 times more washes and for 4 times more fragrance. Also available in convenient sachets. We murimi wa ngũkũ na nĩ ũretha ũrĩa ũngĩgacĩrithia ũrĩithia na wendia waku ndũgatangĩke rĩngĩ. Nice Hatch Incubators twĩna anja yaku. Twĩna incubators cingĩkua matumbĩ kuma 56 nginya 5,000 na thogora wa thĩ biũ nĩ ciringi 13,000. Oho no wĩgwatĩre indo cia incubators, macini cia gũthondeka irio na indo ingĩ cia ũrĩithia wa ngũkũ. Ningĩ nĩ twendagia tũcui twa kienyeji twa kuma thikũ 1 nginya mweri 1 na thogora wa kuma ciringi 100 nginya 240. Nice Hatch Incubators. Improve your farming. Your Excellency, sir, before you is a team of investors ready to be awarded. Anthony, Celebration Gardens, Kitengela. Anthony, congratulations. You too can own land today. Tuika shujaa omothi na kugura broti iria cirina mai thitima wareha deposit kana installment ya shiringi 900 maikomi ne turakohe 10,000 shillings cashback kana shujaa shopping voucher ya besha otaicio tuhurire thimu kuhitukira 0790 300 300. Orege tukakwamukira mitambo-ini na tugithii na mbere anyiti itemi muthako-ini wa ngudi maroria thirikari itigirire ni yakinyiriria muthako uyu kuria makaunti-ini makiaria hindi ya ikerekari ya gatatu ria muthako uyu muciini wa Nanyuki mwihoko hari gutherema kwa muthako uyu makiria riria wambiriirie gutwarwo matura-ini. Mwandiki munene kiama-ini kia muthako wa ngudi David Munuhe augite kuri na mwihoko wa gucokereria kwa mbitika ici makiria thutha wa mawatho ma kuhurana na murimu wa COVID-19 guteanirio maria mahatiriirie mathako na njira nene. Tuko na dondi mashinani ambaye ilianzishwa na president wetu Jamal na imewezesha kwamba kila kaunti kuna mabondia. Kwa hivyo matumaini yapo ya kwamba mchezo wa ngumi unarudi mahali ambapo ulikuwa. Kocha wa kirafu ya Kibra Abdikadir Hassan augete ati kurehe muthako uyu kaunti-ini itiganite niguo kuhe ayuthi aingi mweke wa kuonania tarada ciao. Na matarajio yangu kwa hii boxing, vijana wakicheza ndio wanaonekana na polisi, wanaonekana na jeshi. Ikifika wakati wa kuandikwa juu ya talent na skills wanapata nafasi na wanajulikana. Ona kuri uguo athaki a ngudi kaunti-ini ya Laikipia marenda gutindirirwo ni thirikari ya BFK wakae chini waanze boxing mashinani na wafacilitate vijana na waone vile vijana watapata kazi ndio vijana waende mbele. Na naamini ngumi itabadilika, ngumi itaenda kiwango kingine. Mathako maya marehete hamwe timu cia Biraru, Borithi, Kibra na timu cia kuma kaunti cia Vihiga, Busia, Kisumu, Trans Nzoia na Machakos. Ikereka ria kana ria ligi ya muthako uyu ritanyitwo gugatafanirio muciini munene wa Mombasa na ikereka ria gatano ritafanirio muciini munene wa Kisumu. Handu-ini ha Inooro TV de kaunti-ini ya Laikipia jitagwo Githui wa Wairimu. Nigatho shamonya hau niho tugutirihera mutabaruko witu wa Inooro hwaini mutabaruko ngenwa na shihada tha itha tuthi na mbere kwirorera ceceni ya Inooro TV andu kehere mitambo-ini mutawiri tuna njira ya shiko ni wangari wa masharijira wa Ken wa Kura.